tukiaraniria ciĩgiĩ mwena wa Mount Kenya kana ũteti wa kĩrĩma, o ũndũ ũmwe tukiaraniria na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua. Nĩ ũmwe wa ateti arĩa moĩkaine gũkorwo mena mĩrũgamo mĩrũmu mũno makĩria. Nĩ mũtongoria njamba ũĩkaine mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona thĩinĩ wa bũrũri wothe, nĩ tondũ nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2013 na nĩ akoretwo thĩinĩ wa ũteti kwa ihinda iraihu na gukorwo akihuranira ihoto cia atumia o ũndũ ũmwe na kũrũĩrĩra ihoto cia andũ gukorwo igĩthiĩ na mbere na gũgĩtũgĩrio. Imwe kwa imwe tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrania na kĩgũrĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa bũrũri ona megiĩ kĩrĩma kana Mount Kenya region. Mheshimiwa, ngũnyita ũgeni mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgakena mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Wega mũno makĩria tũkĩambĩrĩria tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩamba gũkĩaranĩria mũrũgamo waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ. Wiki ĩno nĩ wiki ĩtanyĩtwo gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria, na mũthenya mũnene wetereirwo nĩ mũthenya wa Jumaa, nĩ tondũ nĩrĩo gwakorwo gũkĩmenyekana ĩrĩ yonete ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI kana itua rĩa High Court nĩ rĩgũtũgĩrio kana nĩ gũkorwo rĩgĩteanĩrio. Ndiĩ woni waku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩrĩkũ, igũrũ rĩgiĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthiũrũrũkĩria ndeto ĩno? Ta mũndũ warĩ cira-inĩ wa BBI, twĩna mwĩboko atĩ igoti nĩ rĩkũrũgama na kĩboto kĩrĩa kĩonekete thĩinĩ wa High Court, no tondũ mũciri ndathaga igoti twetereire ũrĩa rĩgũtua, rĩngĩtua mũgarũ na meciria maitũ arĩa twĩtĩkĩtie atĩ BBI ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na atĩ itua rĩa High Court nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, ũmenye no tũgũkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ Supreme Court. Mangĩrũgama na kĩboto kĩa High Court, ũmenye na arĩa mareciria BBI yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana arĩa macoketie cira riko no megũkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ Supreme Court. Kwoguo itua rĩa Friday mweri 20 ũyũ wa kanana nĩ rĩa bata kũrĩ andũ a Kenya, no nĩ njũĩ o ũrĩa igoti rĩngĩtua ũyũ nĩ cira ũrĩrĩkĩria Supreme Court na nĩ ikinya rĩa mũthia rĩa igoti-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩngĩ nĩ ũkora twĩna mahinda maiganu ma gũkorwo rĩngĩ itĩna rĩa rĩtigarĩte, twĩna less than a year tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Rĩngĩ nĩ ũrĩa twĩna ihinda rĩiganu rĩa gũthiĩ Supreme na gũtira tũkĩgucanio ũguo igũrũ rĩgiĩ kĩndũ ta BBI. Gũthiĩ Supreme nĩ ihinda rĩiganu, no gwĩka referendum ti ihinda rĩiganu. No rĩmwe politics ĩkagwo ĩtena common sense kana ĩtena kĩboto. Kwoguo no wone andũ makĩgeria gũteng'eria, makĩgeria gwĩka kana gũtwarithia referendum bandũ ba kwĩbanga twĩbarĩrie nĩ ũndũ wa ithurano iria iroka. No mũingĩ wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ tayari atĩ mũndũ wothe ũngĩgeria gũtũringĩrĩria maũndũ ma referendum kabinda ta gaka, atĩ na mũgambo ũmwe nĩ tũkũrega tugeca, na mũndũ ũngĩgeria gũtũtwara kũu tũnyitane ithuothe twĩke campaign ya kũrega. Tondũ bũrũri no wonie nginya atongoria atĩ nĩ twarega. Egi mũno makĩria Mheshimiwa, nĩ rĩo tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na nĩ wahutia ciĩgiĩ gĩthurano twĩ mwaka ũmwe kana ona rĩu ti mwaka ndũkinyĩte biũ, na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ ũrona ta iharĩrĩirie kũigana, nĩ ĩkoretwo rĩngĩ ĩgĩkĩmũrĩkwo na njĩra itiganĩte, na nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ndĩna kĩgĩna kĩiganu na kuga kuongererwo mbeca ndĩgũkorwo rĩngĩ ĩkĩhota gũkinyanĩria mawĩra marĩa ĩhokeirwo igana kwa igana. Woni waku nĩ ũrĩkũ rĩrĩ twatigia nĩ tũwĩte mwaka ũmwe tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano tũkĩmũrĩka nginya meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC? Mawoni makwa nĩ atĩ IEBC ĩtĩbarĩrie na ĩtĩrenda kwĩbarĩria. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ũngĩkorwo article 10 kana gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa katiba itũ kĩrauga atĩ maũndũ mothe no nginya Mũkenya akorwo nĩ aranengerwo nafasi ya kwĩaria, public participation, ni ndĩrona IEBC ĩgĩta gĩikaro kĩa andũ a Kenya
stakeholders kana arĩa othe marahusika na ithurano twaranirie twambe tũranie ithurano cia 2017 nĩ ndũ yarĩ njega na nĩ ndũ yathũkire. Tũkĩririkanaga atĩ igoti rĩrĩa rĩnene Supreme Court nĩrĩaugire ithurano cia president icokerwo na nĩ kuga nĩrĩonire mahĩtia na ũrĩa ithurano icu ciatwarithĩtue. Twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tũranie nĩ atĩa tũrenda gũcenjia na nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtikagĩe na ithurano cia gũcoka gũtuĩka atĩ ti njega at that level. Number 2, niĩ ndĩ Mũkenya na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mareciria tani, no nyende kũria IEBC nĩkĩ ithurano cia Kenya ikoragwo ina goro gũkĩra ithurano iria ingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe? Nĩkĩ gĩkĩ megũtwĩra atĩ ithurano irenda bilioni 41? Kaĩ tũtangĩikara nao mũng'ethanĩro matwĩre mbeca ici nĩ ciake na budget yao yũkĩte atĩa? Tondũ ithurano ingĩambĩrĩria na ufisadi, budget ina corruption, tondũ gũtĩbĩndĩ ithurano ingĩkinya bilioni 14 kĩa wega, nĩ mathabu mambadia kwa mawoni makwa. Kaĩ tũtangĩng'ethanĩra matwĩre nĩ ndũ ĩno ĩratũma ithurano igĩe goro gũkĩra ithurano kũndũ guothe thĩ yothe? Na ti atĩ nĩ ikoragwo ithondeketwo wega, ithurano citũ ikoragwo na mathĩna bĩndĩ ciothe. Kaĩ tũtangĩikara thĩ twaranĩrie? Tũrenda kwandĩkĩra IEBC marũa nĩguo tũmere nĩ marambĩtia watho na atĩ matangĩikara thĩ na andũ a Kenya twarĩrĩrie mũbango wa ithurano, tondũ nĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mĩbango nĩ ĩrĩkũ. IEBC yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ na merwo matingĩthi na mbere mategũikara thĩ na Mũkenya. Na ndikuga maikare thĩ na milioni 50, no maikare thĩ na representatives kana arũgamĩrĩri a honge ngũrani na nĩguo tũbote kwarĩrĩria ũrĩa ithurano igũka. Thegio mheshimiwa. Aya nĩ andũ matebarĩrie na nĩ andũ matarenda kwĩbarĩria, marenda gwĩka maũndũ o ũrĩa mekaga kawaida. Na nyonaga magĩtũma tũbũthĩre mbeca makareta electronic system ya ku-identify, magacoka magatũmĩra black book o ĩrĩa yatũmagĩrwo na itini kamande. Nĩkĩ tũrabũthĩra mbeca na electronic system tũcoke tũhũthĩre black book? Ici nĩ ciũria tũrenda kũrania tũng'ethanĩirie na IEBC. Na matirĩ marebarĩria gũka maikare thĩ na Kenya matuĩke accountable kana metherie mbere itũ. Na rĩu agĩkorwo tũkuona ta mateharĩrĩirie kũigana mheshimiwa, nĩ ona ta tũkahota gũkorwo tũgĩthiĩ rebe-inĩ mwaka wa 2022 kũrĩ ona amwe makoretwo makĩendekithia gĩthurano gĩkorwo gĩgĩtĩrio nĩ tondũ wa maũndũ mamwe marakiuga ũhoro wĩgiĩ constituency, ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ndĩcoretwo wega, kũrĩ constituency cibatiĩ gũkorwo cigitĩrĩtwo na ciahota gũkorwo ikĩninwo. Woni waku nĩ ũrĩkũ? No nginya tũthiĩ gĩthurano mwaka wa 2022? No nginya tũthiĩ ithurano, ũguo nĩguo katiba ĩkuga. Na akorwo twĩ bũrũri ũrũmagĩrĩra mawatho, bũrũri wa kĩboto, no nginya tũthiĩ ithurano. Na kwĩna ibinda rĩiganu rĩa kwĩbarĩria, mwaka ũmwe nĩ mũnene mũno. Na gũtĩ bandũ bandĩkĩtwe atĩ no nginya tũgĩe na constituency njerũ mbere ya ithurano. Constituency njerũ no ciũke ithurano cia 2027, no ciambĩrĩrie kũbarĩrua rĩu, no igoka mwaka wa 2027. Gũtĩ na ibinda rĩiganu rĩa gwatũra constituency njerũ mbere ya ithurano. Twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ithurano na constituency iria iku already. Ibinda nĩ rĩiganu, andũ matige kũrota atĩ no tũcenjie mũthenya wa ithurano. Na we Mũkenya, tondũ katiba ĩrakwĩra wathĩkĩre no rũgamĩrĩre na ũgitĩre katiba ya Kenya. Rekei twĩbotore kũgitĩra katiba ya Kenya nĩguo arĩa me watho me madaraka-inĩ matigathondeke maũndũ mũgarũ wa constitution, matigagerie gũtĩria ithurano. Katiba yugĩte ithurano no itĩrirwe Kenya ĩna mbara na bũrũri ũngĩ, ti mbara na COVID, mbara na bũrũri ũngĩ. Na tũtikĩna mbara na mũndũ tũngĩtĩria ithurano nĩ ndũ. Ningĩ rĩ, thirikari ĩrĩa ĩkuo no twende kũmĩba mĩthenya ĩngĩ. Mawoni makwa twathurire thirikari ĩrĩa ĩkuo na kwenda gwitũ, na kwoguo niĩ nĩ njugaga ndĩra support President Uhuru na thirikari yake arĩkie term, no tiongerere
Ongeririkana eno ni thirikari irekereirie ndurika iria ciarĩire mbeca citũ cia covid cietagwo covid millionaires ithie itegũtwarwo igoti-inĩ ciũre na mbia citũ tũngĩenda kũmongerera ibinda marĩage mbia citũ kĩthemba kĩu rĩrĩa twĩna mũrimũ rĩrĩa thibitarĩ citũ itarĩ irathondekwa tũngĩenda kũmĩongerera ibinda ĩthi na mbere na gũkoba mbeca tondũ mathirĩ arĩa twĩna mona tũtingĩbota kũrĩba njugaga korwa Kenya nĩ mbiathara kana nĩ mũgũnda ingĩmbũrĩre ngengere tũngĩenda kũmongerera matũbũrithĩrie ngengere niĩ mawoni makwa thirikari ĩno twagĩrĩirwo nĩ kũmĩsupport ĩrĩkie tam yarĩkia ĩthiĩ matũtigĩre nafasi tũrĩ a Kenya tũthure thirikari njerũ. Aha, thegio Senator Njoroge akoretwo akiuga mutongoria wa bururi ena mieri ena ni tondu ehitithirio mweri 28 wa November na koguo itina rĩake rĩbatie gũkorwo rĩgĩthira tarĩki 28 mweri wa November ta hĩndĩ ĩrĩa ahitithirio kũringana na gatiba ya bururi koguo rĩ gatiba ĩkoneka ta ĩrĩ na mathenya ũrĩa yugĩte tũgĩe na gĩthurano mweri wa 8 na ningĩ president akerwo arĩkie tamu yake ya mĩaka 5. Ndeciria ongeheaga Senator Njoroge gĩtĩo arathoma constitution ĩinie ambe aririkane ona korwo ithurano cia president nĩ ciacokerirwo na tamu ĩkĩambĩrĩria ĩnjerere President Kenyatta nowe waikarĩrĩirie gĩtĩ gĩa president ũhoro ũcio wothe ũgĩthi na mbere kwoguo tamu yake yarĩ ndaihu gũkĩra mĩaka 5 angĩrora ũguo none ati gutena kiboto gĩa kuga ongererwo tamu ningi constitution yĩtĩtĩkĩrĩtie general elections ikorwo igayanĩtio ona mũmbunge ũrĩa wĩbĩtithagua mwaka ũmwe ũtigarĩte ta ũrĩa wa Kĩambaa ũrebĩtire ibinda rĩrĩ thiru ndangĩambĩrĩria gũtwĩra atĩ we agathurwo mĩaka 4 thutha wa general election nĩ ũndũ tamu yake ĩtithirĩte. General election ĩkoragwo ĩmwe bũrũri wothe na gũtĩkũmata kana we wathurwo etigarĩte mieri 2 kana mweri ũmwe general election nĩ ya mũkenya wothe na president is no exception. Okay. Kwoguo tamu ya president ĩgathira ta ya mũkenya ũrĩa ũngĩ na ithurano cia Kenya nĩ mweri 8. Thank you. No tondũ kwĩbĩtithwo gwa president mwerũ gũtigoka mweri 8 ona agakorwo na bakshish ya ciumia ingĩ 2 kana mweri ũmwe. Kwoguo nĩ tũtige gũthomerwo katiba ĩinamĩte nĩ thomwo kũringana na ũrĩa ithomagwo. Thegio mũno makĩria mũheshimiwa tũingĩre thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na kũrĩa wonekanĩte wĩna atongoria matiganĩte na mũraria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma ica ikuhĩ nĩ mwĩrĩga gũkorwo mwĩna mũcemanio nĩ wĩrĩga gũcemania na Speaker Justin Muturi nĩ wĩrĩga gũkorwo ũgĩcemania na Moses Kuria o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Mwangi Kĩnjũri na mũgĩkorwo mũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na kuuga atĩ nĩ mũranyita ũgeni andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri na nĩgetha mũkorwo mũkĩaria na mwaria ũmwe ndeto ĩyo ĩkinyĩte ha Mheshimiwa. Ndeto ĩyo no ĩrathi na mbere no ngĩririkana twaugire atĩrĩrĩ nĩ tũramenya kwĩna atongoria angĩ aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya to ithuĩ na kwoguo tũbingũrĩte mĩrango twaranĩrie ithuothe tũtegũtara mũtongoria o mũtongoria arasapoti mũrengo ũrĩkũ wa gĩsiasa. Ũngĩtũrora twĩna Moses Kuria na Mwangi wa Kĩnjũri aheshimiwa acio ona Justin Muturi speaker ũngĩtũrora tũtirĩ a mũrengo ũmwe ithuothe no nĩ tũrabota kũnyitana na tũgekara thĩ ta atongoria Mount Kenya turakĩra arĩa angĩ atĩrĩrĩ tondũ tuonete cikaro igĩthondekwo kũringana na mĩrengo ya gĩsiasa nĩ tũtigane na mĩrengo ya gĩsiasa tuikare thĩ ta andũ a Mount Kenya twĩcirie ũboro wa rũciũ rwitũ twĩcirie ũrĩa tũkwerekera tondũ tam ya President Uhuru Kenyatta yũkĩte gũthira tũtingĩeterera President Uhuru Kenyatta agatũbanga twagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga tũrĩ atongoria Mount Kenya tũtingĩeterera agatwĩra twagĩrĩirwo nĩ kwĩra na twaranĩrie na kĩrĩndĩ tũmenye nĩ atĩa tũrenda mathaa matiratweterera aka nĩ kabinda ga kũnyitanĩra no ũboro ũcio tũwĩkĩrĩte ngia ya mbere na tũthiĩte mũno na no tũraranĩria na atongoria na tũrenda
tuthie na mbere na kuongerereka na niguo tugacoka tukorwo na giikaro kira tureta Limuru 3 twarie turi atongoria Mount Kenya to age siasa atongoria aikiro itiganite na niguo twarie na mugambo umwe tuge u niguo tukwenda. Thagio muno maheshimiwa no tugukorwo tugithie na mbere na kumurika ciigie mucemanio ucio ni tondu kuri na ikundi itiganite anacio ikoretwo cina micemanio ta ino koguo turathie na mbere na kwarania na muheshimiwa Martha Wangari wa Karua na turamurika maundu matiganite megie urumwe wa gicigo gatagati ga bururi undu umwe na ciigie mwathanire wa thirikari na uria maundu makoretwo magiikarite ni twakirunga ciigie maundu megie BBI na matanya maria makirikwo undu umwe na muthi wa githurano mwaka twerekeire mweri wa 8 tugithie na mbere nguririkania ciigie Home Point Investment Limited aria makureheire Tumaini Gardens kuria Mwingi na ni barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa na ciakuhi na Enzius Shopping Center odomwe na Chinese Gypsum Factory ni broti cia 50 by 100 na thogora wacio ni 69 tu na no kurukiriha ginya na installment imwe na guthi kuona broti ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na guku ni kundu gukurite kwina mai kwina thitima kwina mathukuru o ndomwe ginya na megie polytechnics na kwina ginya mathivitari ugu neti ndukagieka ugithi kumatha urigitani ni kundu barabara ithondeketwo wega muno makiria no gikienda uhoro makiria nigetha magutariria ciigie maria makoigeire aria nao kuhitukira 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 0727 42 60 15 kana uthie kuria wabici ciao cie kuria Ruiru Gituamba Plaza second floor room number K6 na muthenya munene wa kuhingura mabroti maya ni tariki 21 ni Jumamothi ino twerekeire ugwaraniria nao na nigetha ukorwo ugikimenya Home Point Investment Limited akiria magikuigeire na no gukorwo gikunengereria besha diriganirwo ningukune besha tugethie na mbere na gukiaraniria na muikie muhwa waku na nigetha tukorwo tugikiaraniria na muheshimiwa iguru rigie maundu maria ringiwe ugikorwo wina ciuria ciamo iguru rigie maundu maria urona mathiete na mbere na gukihiuhia ngwatiro guku bururi-ini tugithie na mbere na gukiaraniria tucokereria kwi muheshimiwa na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kuigua murugamo wake na woni wake na kiria kimatwarireirie gukorwo tukiaria uhoro wigie urumwe wa kirima. Mheshimiwa tugicokereria no atwira uhoro wigie mucemanio mukiri naguo na ni mubangite gukorwo mwina mucemanio munene uria muragita Limuru 3 no ni tuonete micemanio ngigithie na mbere ni turonete magovernors na atongoria angi agicigo gatagati ka bururi nginya aria makiri atongoria a mbere macemanitie kuria mwena wa Nyeri na marathie kuria mwena wa Meru nake speaker Muturi ni akoretwo akiri na micemanio yake na uria akoretwo agitwarithia na mbere na andu amwe makuma maria maramunyita mbaru tadu takiraitwo Murungi na ndiwe mucemanio uyu wina tofauti iriko na micemanio iyo na ureka atia kana mureka atia nyumwe atatu gutigirira ati ona aya angi yothe ni makorwo magikuruhanio thiini wa mucemanio murarirerio horo wagu. Ngurani ya mucemanio witu newe ngi ni ati uyu ureta andu othe ti wa murengo no umwe ungiririkana mucemanio uria wari Nyeri wari wa murengo waria marumireire President Uhuru uria wari na kuria Meru naguo wari wa kuga ati ona no mahote kwirugamirira me Mount Kenya East ithuĩ turuga reke tucokanirire turi ithuothe reke tutige guthie na mirengo ya giciasa na reke ithuothe tuke twaranirie tumenye ni ate tukwenda na turirikanage muikari wothe wa Mount Kenya aririkanage itari dudu riringagwo na njuguma imwe reke itucokanirire twaraniririe twi pamwe na niguo tumenye tukuthi na mbere atia na tutige kugayanio ati east na west riria andu aria angi marandiru na ithui matiendaga kumenya wi wa east kana west ritwa riaku mariona megukuona mundu wa Mount Kenya reke itwaranirie na twarie maundu ma Mount Kenya na twarie na maundu ma Kenya tondu Mount Kenya ni part of Kenya tutireja ya Kenya
no nĩ wega kwaria tuone tũgũthiĩ na mbere atia. Nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi ũrona magayũkanĩtie Mount Kenya kana gĩcigo gĩa kĩrĩma o atĩ tũkoretwo kahinda kahĩtũku tũkĩonekana tũgayanĩkĩte ta maiya therũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona tũcangĩire mũgayũkano ũcio? Mwendo wa gĩsiasa andũ makienda maũndũ mathiĩ ũrĩa mekwenda na matekwenda kwaranĩria na andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo kwĩna bata watuikare thĩ twaranĩrie. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩwe koigi andũ matetĩkĩrĩte maikare thĩ hamwe. Nĩ tũrarĩ recognize atongoria ta Mũturi speaker, nĩ tũrarĩ recognize arĩa angĩ othe. Reke tuikare thĩ, ona to gũkorwo twaikara thĩ no tũgakonfirm arĩa marenda gũkorwo me mbere. To gũkorwo twaikara thĩ tũkoiga ĩno nĩyo njĩra tũgũthiĩ. Ithuothe tũrenda iturua ngũrani. Tani ndĩrenda gavana Kĩrĩnyaga, kwĩna ũngĩ ũrenda kĩũndũ kĩnene. Twaranĩrie twĩrane, we ũrũgamĩte mwena ũyũ, maya nĩmo maũndũ marĩa tũkenda ũtũrũgamĩrĩre. We nawe we mwena ũyũ ũngĩ tũrenda ũtũrũgamĩrĩre kĩna. Tuthiĩ thabarĩ ĩmwe tũrĩ andũ a Mount Kenya. Kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wanyu no tuone ũmwe wanyu iga nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri, tondũ toguo oiga o mũndũ arĩ na itanya rĩake. Tũngiuga mũndũ ta gavana wa Mũrang'a oke ena itanya rĩa president, Mũturi ena itanya ta rĩu, na gatagatĩ ga atongoria angĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wao, nĩ mũrarung'a ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ gũkana ta mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri? Ndireciria kwĩ handũ katiba yugĩte mũndũ wa Mount Kenya ndakarũĩre gĩturwa gĩa president, na tũtingiuga atĩ nĩ twakania gũtirĩ mũndũ ũkarũgama. Reke andũ mearie kũringana na ũrĩa mũndũ areigua. Ona ni rĩrĩa ndahũranĩire gĩturwa gĩa president, ti kũria ndorĩtie andũ a Mount Kenya, no kwĩumĩria ndeumĩririe. Reke andũ maranĩrie, na reke ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩothe earie, gũtirĩ mũndũ mũgirie, na nĩ andũ a Kenya magatua cira. Ona andũ a Mount Kenya ti atongoria makamera ũkai tũtware kura kũndũ kũna, tũgathikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩna binya ti atongoria. Kũrĩ mũndũ ũngĩkũria mwecimiwa kĩrĩa kĩratũma ũcenjie mũrũgamo waku rĩngĩ, kwĩ mũndũ ũngĩratanyĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa wakoretwo gĩa kũrĩ andũ angĩ magũthurĩte na makiuga nĩwe wagĩrĩire, nĩ wakorwo ũkiuga ũrĩa rĩngĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ ĩrekereirie ungumania ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ũcenjie mũrũgamo na ihenya ũguo, na rĩngĩ ũkauga rita rĩrĩ ndũkũhũrana gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri handũ ha rĩngĩ ũkorwo ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩrehe mogarũrũku? Gwĩciria we nĩwe wacenjia niĩ ti niĩ njenjetie, tondũ ũngĩkorwo 2017 ndahũranĩra gĩturwa kĩa gavana, ũngiuga atĩa nĩ ndacenjia 2022 ngĩhũranĩra gĩturwa kĩu? Gũtĩ gĩtĩ mũndũ atangĩrũgama kĩrĩa arona nĩkĩo gĩa ũtungata. Njugaga atĩ ndĩna cira ũtathirĩte wa gĩturwa gĩa presidency, na Ngai amba mĩaka mĩingĩ no ngakĩhũranĩra mũthenya ũmwe. No ibinda rĩrĩ mwĩto wakwa ndĩraigua wĩ wa gũtungata Kĩrĩnyaga, ndona mathĩna arĩa mekuo, ndona atĩ thibitarĩ ndũngĩona ndawa, atĩ county referral hospital ĩrariba andũ thibitarĩ private ona kaũndũ kanini ta kũhũrwo mbica. Ndona mathĩna arĩa mothe me Kĩrĩnyaga, mwĩto wakwa nĩ gũserve Kĩrĩnyaga, na gũserve Kĩrĩnyaga nĩ gũserve Kenya, tondũ Kĩrĩnyaga nĩ part ya Kenya. Mwathani angĩmba thikũ nyingĩ na ndamũboya ambe thikũ nyingĩ kũrona mweke wa gũgaserve Kenya as a whole in future. But for now ndĩraigua mwĩto wakwa wĩ mwĩto wa Kĩrĩnyaga. Thengio mũno makĩria. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ mũhecimiwa nĩ ĩroneka tarĩ gacĩra ga gũkorwo gakĩhotomia rĩngĩ kĩoneki kĩa mũnini wa president thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, nĩ tondũ amwe arĩa mwĩnao makoretwo rĩngĩ hau kabere nĩ marahũragĩra ona kwa ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ maranyita mbaru William Ruto mwaka wa 2022 ta Mwangi wa Kĩũnjũri o ũndũ ũmwe na mũmbunge mũhecimiwa Moses Kuria. Ũndũ ũyũ nĩ ũrainterfere na njĩra oro yothe na ũhoro wĩgiĩ ũnyiti mbaru wa William Ruto thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũringana na mũrengo ũrĩa mũikarĩte thĩ na mũgacira? Mawoni makwa nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrecirĩrio, na ndakwĩra rĩu atĩ ũrĩa wendi wa andũ ũgakorwo werekeire
turi atongoria niguo tugetikira kwoguo ti mutongoria umwe tanie kana ta Heshimiwa Mwangi wa Kiunjuri kana Moses ti ithuĩ tukera kirindi mwena ũrĩa gĩgũtwara kura nĩ gũthikĩrĩria tũgathikĩrĩria tuigue kĩrĩndĩ gĩkwenda atĩa kwoguo gũtirĩ mũndũ atĩ tũracirĩra tũthatie thabarĩ yake no kwenda tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe tũkĩrorerera maũndũ maitũ tũkĩrũgamĩrĩra interests kana mawendi ma mũndũ wa Mount Kenya na to Mount Kenya ĩraikara thĩ warora Western nĩ ũkuona atongoria magĩcokanĩrĩra warora Ikamba nĩ ũkuona taguo nĩ ũkuona andũ arĩa angĩ othe a Kenya magĩikara thĩ no Mount Kenya yaikara gũcira tukerwo twina njama bau batena kiboto turekara thĩ o kurora uria tungĩcokanĩrĩria no ti gũthatia kiroto kia mundu o wothe tugeka uria muingi wa Kenya ukenda na kuri andu makoretwo muingi wa Mount Kenya ukenda kuri andu makoretwo ringi makiuga makiona miungano eno kana ta ciama nyingi iri kuo ta gicigo gatagatĩ ga bururi tari njira ya ukabira ni gukoretwo na mĩri ukoretwo igithie na mbere gatagatĩ ga atongoria matiganite makiuga andu ni matie ukorwo magithondeka ciama ta icio nyingi ni tondu iraturehera oro ukabira na andu magiro ukorwo magithie ringi na kiama ta kimwe kiria gikorwo ndira gutanja mutongoria muna ni tondu tiri no teti wa utongoria wa mundu muna no ni kuri na mĩario ikoretwo igithie na mbere ndutigai na ciama cia ukabira na nigetha tuthoreke kiama kimwe gia kibururi ndenda kuga akorwo niguo ri na Kenya ni kiama kimwe gia ciama igiri kana ithatu iria nguru tondu giathondekirwo 206 na ni kiama national tondu tariu turaria twina MCA maigana na kuria Mandera twina MCA Garissa twina MCA Wajir twina MCA Nyamira twina MCA iturua ngũrani cia Kenya kwoguo ni kiama national na ni kiama kiari mbere ya ciama icio ingi akorwo ni turona kwagirwo ni gukorwo na kiama kimwe ri inyue murafomire ciama thutha-ini kai mutangiokire na Kenya reke tondu katiba itu yugite Kenya ni bururi wa ciama nyingi multi-party democracy reke itwitikirie multi-party democracy ukwenda kiama giake a form no wondi wakwa uranyonia ati tutiagirirwo ni gwitikiria kiama kimwe gituike too strong tondu kiama kimwe giatuika too strong ta KANU uria yari kiama kimwe no igaturanga ciama iteaga muingi na igatea mawoni ma muingi ni kumenya ati ingiaga gutea muingi andu ni mekura mathie ciama ingi kwoguo ni twagirirwo ni gutea ciama nyingi na twitikiria andu uhuru wa gukorwo ciama iria mekwenda ingira andu a Kenya mone kiria kiratuma kwa mawoni makwa President Uhuru erekerie besha kuria kwa Raila Nyanza ni tondu Raila akorora President ni aramenya Nyanza yothe ni akorora kiria gigutuma thia acerere Kalonzo na ndari aroka gutucerera Central ni tondu arona Kalonzo akorora Ikamba yothe ni rieka atia ni ria korora kwoguo ti oru andu kwibanga magakorwo makiaria na mugambo umwe na niguo Kenya yacemania i handu hamwe tukavota kwaririria maundu meitu na njira njega ciama nyingi ni njega nie ndi muyuthi twahuranagira ciama nyingi na twageragia kunina utawala kana utongoria wa kimabavu wa KANU wona twetekiria kiama kimwe gikorwo ni kiriku kana kiriku gikorwo kina binya muingi muno gukira ciama iria ingi tubane ta twacoka kiama kimwe tumenye ni twaikia mukanda ngingo na ndirenda kubandu example President Uhuru na deputy wake Deputy President William Ruto mwaka wa 2013 manyitanire coalition President Uhuru TNA na Deputy President William Ruto URP tuonire coalition yo yao magithina mbere na giteo thiine wa first term mateanite na meno rata no 2017 ria maringirire kiama kimwe marabunja TNA na URP maroka Jubilee ndirona ta kwi mundu wekirirwo mukanda ngingo
giteo kiao kirathira iyo ni kuonania danger ya kunengera kiama kimwe binya wothe. Andu a Kenya thikiririai, no support presidential candidate utekuingira kiama giake otoria deputy president a supportire president Uhuru ethiine wa URP na Uhuru ethiine wa TNA ona ithurano cia 2022 no tuhote gu support president of choice tutekuingira kiama giake. Rekei tutikeingirie kiana ngingo gia gucoka kunengera kiama kimwe binya wothe tukarangirwo thi otoria twarangitwo ni KANU otoria turona andu makirangwo ni Jubilee. Rekei tutige kwingiria thina-ini, reke tutie katiba itu Kenya ikorwo a multi party democracy. Thegio koguo wi umwe wa atongoria iria mararegana na utongoria wa thuti ni tondu uteti wa ukabire ukoretwo kiuga thurira ithuti nigetha nyone andu a gukorwo ngirutania wira nao namwe makoiga hindi iria president Moi wa Kibaki oire wathani atari na majority thiini wa bunge ni ari na ihinda iritu muno makiria ria wathani. Kejugi atiriri kwi bindi thuti ikoragwo i njega onawe we ni wikiraga thuti na kwi bindi wikiraga broken. Mukenya ndirakwira atiriri rora andu aria uranengerwo ni kiama uthure mangikorwo ni andu urona no makurugamirire wega othe no uthure thuti otoria we wikiraga thuti rimwe ugithie icera no ungiona andu acio mena wonje na kwi mundu ungi wi kiama kingi uronekanie na musimamo angikurugamirira wega itikira gwikira broken. Kwoguo thuti ikiragwo riria kwagiriire na riria gutagiriire twikiraga broken. Okay, thank you Mheshimiwa. Tukihero horo igie Mount Kenya na ni njui twaciaria wega na ni njui toguo rakiuga no mukorwo mugithie na mbere na kunyitithania atongoria undu umwe na muingi undu uria ukoretwo ukihurirwo ndebe muno makiria na aingi akirima maroiga ni wagiriire. Tuingire horo wigie riu utongoria uria urikuo muthenya wa umuthi na utongoria wa Jubilee tukorwo tukimurika mwathanire uria wikarite kwa ihinda riri tariu ungiurio ukorwo kimahe ringi max ni tondu wa wira uria ukoretwo makiruta hari 10 ungimahe taki na niki gitumi inya gitumi na ni undu wa ngucania iria ikoretwo kuo itaronania gitio kwi muingi wici uria witikiritio ni thirikari ya Jubilee na president agetikia ati o muthenya agatwira na kanua gake ati o muthenya kuraga bilioni 2 na wici uria twioneire ta wa kuia mbeca cia covid riria thibitari citu itena oxygen itena indo cia testing riria thibitari citu itarahota ona kuhe andu huduma ya kila ya muthenya ona utegutara janga ya corona mbeca kuhurunjwo o riria andu a Kenya matena services iria ciagiriire riria andu matarabewa mbeca cia kuma support andu aria magite mawira kuringana na uria katiba itu yugite article 43 yugite andu a Kenya manengerwo social support na niturona thirikari nigeragia tondu niranengera andu aria akuru ona akorwo ni matigire kwandikithia kwoguo ni andu aingi makinyitie miaka 70 mataraheo niraheo fancy besha no ni matigire kwandikithia kwoguo ni ciana nyingi cia ndigwa itaranengerwo tungienda tuone besha icire iwo ikimenyererwo niguo mundu wothe otewira akorwo akinengerwo social support uboro wa matibabu kana mathibitari makorwo makiba andu a Kenya urigitani na ndawa tutekuriba na niguo no rio tena mbeca ndagakue ni kwaga mbeca cia thibitari tungienda kuona thukuru ibetwe ndawa ibetwe ti ndawa lakini mbeca cia kithomo na support ya kwigana mbeca icio ciothe iraburujwo mu Kenya ni cia gukunengera service na nikio wina mathina tungienda kuona mabarabara mitu mothe me mathondeke na maundu mangi maingi Jubilee intentions ciao kana mipango yao ni miega ukimirora gwa karatathi
no nĩ maremetwo nĩ gũkinyithia nĩ ũndũ wa kũrekereria wĩici na ũruti wa wĩra ũru. Okay. Na ngucanio menayo thirikari-inĩ onayo no ĩgirĩtie wĩra ũthiĩ na mbere. Haya, kũrĩ makoretwo makiuga atĩ na nĩkĩo ngĩmanengera inya ona nĩ kũgeria. Haya, kũrĩ makoretwo makiuga mbara ya ungumania ĩramũrĩkwo na njĩra ya ũteti. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno makĩria rĩngĩ magĩikio ngono magatwarwo kũrĩa magoti-inĩ na gũkeranwo nĩ ũteti ũragĩthiĩ na mbere. Ica ikuhĩ tũgĩa kuona mheshimiwa Muna anyitwo aikio ngono na ĩkorwo akĩrĩkana atĩ nĩ ungumĩtie mabilioni ma mbeca, no ningĩ gwatuĩka nĩ njĩra ya ũteti. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka harĩ kũhũrana na ungumania? Ndĩroiga thirikari nĩ ĩretĩkĩria andũ makorwo na mawoni tacio, tondũ ta rĩu nĩ ngũgwetete COVID billionaires mabana ta mena mũndũ ũramanengera mwabure wa kwĩbitha matikanyitwo nĩ EACC. Rĩu mũndũ ũngĩ wothe ũngĩnyitwo no orote auge nĩ gĩciaca tondũ kwĩna angĩ maiyĩte na matiranyitwo. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie kũbũthĩra mbeca cia Kenya na njĩra njũru, na mũndũ wothe wĩna ũcuke agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ. Na tũngĩenda watho witũ ũbũthĩke na njĩra ya waraganu kũrĩ andũ othe no ti kũrĩ andũ amwe na amwe. Neo nĩ njĩra ĩmwe thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta iremetwo nĩ gũkinyanĩria mĩbango ĩyo. Na no tũmĩũrie ti acerere ona rĩu angĩenda gwĩtheria no one atĩ ona COVID millionaires nĩ matwarwo igoti-inĩ na andũ arĩa angĩ othe mena ũcuke nĩ matwarwo igoti-inĩ, nĩguo andũ matige kuga ũrakĩnyita nĩkĩ na ndũrĩ ũranyita ng'ania. Okay. Thegio mheshimiwa, na tukamne ko horwegi bare ĩrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩ wathani kĩa Jubilee mũno makĩria gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Nĩ tũiguĩte nginya ambunge makiuga o nĩ maumire thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, no marĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩu na magathiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na mheshimiwa magakorwo makiuga nĩ tũraumire kĩama kĩu rĩu twĩ kĩama kĩngĩ marĩ o thĩinĩ matirĩkĩtie tamu yao ya ũtongoria na gũtirĩ rĩngĩ ikinya o rĩothe rĩrakorwo rĩkĩo. Nĩ watho gũtarĩ kana nĩ watho ũtaranyitithio? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ twagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka the presidency, na presidency nĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Deputy President William Ruto. Andũ acio they have somehow let us down tondũ mokire gũtũboya kura me bamwe na tũkĩmanengera na ngoro theru me bamwe, na rĩu nĩ kũgĩte bara. Tũrona to Deputy President na ambunge amwe maroiga nĩ maumĩte Jubilee kana mena ciama ingĩ. Ona president arakĩonania ena ngwatanĩro na ODM na matĩna a coalition agreement kũringana na watho. Kwoguo akorwo nĩ kũrũga watho, to mũrengo ũmwe ũrarũga watho, Jubilee yothe nĩ ĩrarũga watho, tondũ ndũngĩkorwo na ũbiki wa gĩciaca wa ngungo torĩa uroneka president menaguo na Right Honorable Raila Odinga. Ucio nĩ ũbiki wa ngungo tondũ matĩrĩ marandĩkithia coalition agreement. Matingĩbota rĩu kuorota mũrengo wa Deputy President mugi acio nĩmo marabĩtia. Othe nĩ marabĩtia watho, maratũbea bad example tondũ ona tikaba mangĩkĩranĩte reke tumanwo o mũndũ akĩthiĩ kibi yake na mangĩrana reke tumanwo to tukĩgĩa na general election ali tubote kuthura thirikari ĩna ũrũmwe. Akorwo ti ũguo President Uhuru Kenyatta maingĩre a formal kana coalition ĩrĩa nyandĩke na ĩraringana na watho na Right Honorable Raila Odinga na wayangi mũrengo wa Deputy President marisaini kĩama kĩa Jubilee tuthiĩ ithurano. Kwoguo mĩena ĩyo yerĩ nĩ ĩrabĩtia watho no ti mwena ũmwe. Thegio mũno makĩria mheshimiwa, tũkambũgĩkĩria hanini tũgũcokereria kahinda gatarĩ coho nĩgetha tukorwo tũgĩkĩarĩrĩrio na makinya marĩa mabatiĩ gũtacũkio nĩguo kũrurumũkio ũtonga wa bũrũri. Na rĩngĩ hau he mũndũ ũngiuga handshake nĩ akorirwo agĩtũrehera thayũ hĩndĩ ya mũtongoria wa bũrũri makorirwo makĩanĩrĩra makĩgĩa na agreement na Raila Odinga.
rĩngĩ nĩkĩ rĩngĩ thaa ici marutania wĩra kũroneka ta kũrĩ na bara tũko tũgĩcoka na ndeto ĩyo kahinda gatakĩrĩ coho. Ngũrũke kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited arĩa maragwĩtĩra Matu Town View. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ci kilomita 5 tu kuma tauni ya Matu. Thogora nĩ 120 tu no raikia deposit ya ciringi 50. Icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima na broti nĩ njirigĩre na gĩkĩrwo nginya kĩhingo, koguo ũgitĩri nĩ mwega mũno makĩria. Nĩ marahena discount kũrĩ andũ arĩa maragũra me gĩkundi na arĩa marakĩgũra cash, na nĩ maratwara andũ kuona broti icio mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, no mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩaranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti kana handũ ũngĩgĩta mũciĩ. Nĩ tũraheana 60,000 na ciringi 100,000, 60,000 na 100,000 na ihenya thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 5704007, paybill number 5704007, account name Jaza. Ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 na kana ciringi 100,000 5704007, account name Jaza. Ciringi 100 wĩhotanĩre 100,000 kana ciringi 60,000. Kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩrie nĩ tũracokereria na Mheshimiwa Martha tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ndũgathiĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machuo mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja, alafu ikajipa. Jemo akawaidi